Thutha wa bodi ya copyright gũkũ bũrũri-inĩ Kĩkombo kũgathĩka ũthuthuria thĩinĩ wa rũhonge rwa kũrũgamĩrĩra aini MCSK, rũhonge rwa kũrũgamĩrĩra athaki a thinema Prisk, o ũndũ ũmwe na Camp ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire producer a nyĩmbo, rĩu nĩ ĩrekereirie riboti ĩrĩa yumanĩte na ũthuthuria ũcio. Mamwe ma maũndũ marĩa meyumĩrĩtie nĩ kwaga gũkinyĩria arĩa marũgamĩrĩire umithio wao ta ũrĩa kwagĩrĩire, ũtongoria mũũru, kwaga mĩtaratara mĩrũngarũ ya kũrũgamĩrĩra honge ici, gwĩkũĩrwo ũici wa mbeca honge-inĩ ici, kwaga gũcokia magoti matinĩtio mĩcara-inĩ ya aruti a wĩra, gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Riboti ĩno yugĩte mamwe ma maũndũ maya maraikia honge ici hatĩka-inĩ ya kũhingũrĩrwo thitango, kũrĩrwo nĩ umithio wao, o ũndũ ũmwe na kũhũrwo faini nditũ. Ũthuthuria ũyũ wĩkĩtwo nĩ kambuni kĩũmbe handũ-inĩ ha bodi ĩno. Ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ ciũkĩte, bodi ĩno nĩ ĩgũkorwo na gĩikaro kĩa mwanya. Ũmwe wa makinya marĩa marathugunda arĩ kũhũgũkĩra rũhonge rwa ũthuthuria DCI nĩguo kũmateithĩrĩria kũhinyia ũthuthuria ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.